terara ihani no no nyende stiru ugwe handa tondo na ni njega umuthe ndona ni njega umuthe tikuru ningire ona ngoni ra ihiti ukara ihia biuri no nyende abate hani Yes, yes. No digacoke henga si. Ndoma kondo gacoka henga si. All right. No ndoma kona tri. Uci wa hituka ri. O ndari na mudu. Tumetari. Eh. Ona mutari wa hi ukongwo. Akamenya uyu ri. O no ndimuriye. Kongwo number 1. Ni abatie guo. Eh ndari ri no yaku. Abatie number 1. Ndama ndo macio ndemo gweka. Eh. Number 1. Ni abatie guo. Abatie. Itiga kuraiha muno. Dress code ni ngunyita sorariri sorariri irwine no ti thumwaini iru knees and the knee iru and the knee ikinyirwine ehubira iru uru gai karade ikabata hani ikai de koro wenda yura ate Arumiriri aige a radio ya Kameme FM na arĩa mabuataga gĩbindi gĩa canjamũka rĩu nĩ mararĩ na ciũria nyingĩ hihi no gũkorwo akĩoya kanya ka mũthoni wa kĩrumba kana Baby Top ũrĩa ũrakũrehagĩra gĩbindi gĩkĩ me hamwe na Muthee Kĩhenjo na tanakũmenyithia maingĩ ũrĩa ũgũkorwo akĩoya kanya gaka no ngũrie na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe like comment ndũkariganĩrwo kũhitika notification bell ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa mogikuyu arumiriri aingi a radio ya Kameme na arĩa mathikagĩrĩria gĩbindi gĩa canjamũka rĩu nĩ mararĩ na ciũria kĩondorita kwĩyũria ĩhi no gũkorwo akĩoya kanya ga mũthoni wa kĩrumba ũrĩa ũratigire wĩra kuma Kameme FM na aingĩ maraugaga ũrĩa ũgũkorwo akĩoya gĩbindi gĩkĩ kana kanya gaka ti ũngĩ nĩ mũtangathi wa mũbira ũrĩa ũĩkaine ta mzima mzima no odo wako makania muno fadhi eyo eroiro ne Kathuki Mondo aka Wakasungura no leo kule hagira nyimbo cia muthunguthu o muthenya wa Sunday tawero lerega video waka ka Baby Top na Muthee Kĩhenjo na ndukariganirwo guko ni kwa mwago wa Mugikuyu Africana CN birthday and a happy new year Dewera, daiga pati dia kwa mothe, woka, toruta wera, mwego, toni okoro la tariki na iko mina idana. Merry Christmas, lino mwiki. January, waiga merry pati dia. Merry, no shishio, no mwe. Merry Christmas. Warora ne January iko mina idana. Merry pati dia. Nuhure, niti gajere gaine gathore. Niko menyerera re. Na kuhemu wakongere. Na hoi la dimoshi ya gaiture. Na viva ya gaire. Na goete kere kare. Niko kiugate tika no
kwa wishokia gado. Niyo nani nojo kia gado ni kwa gai ya kumenyere ire. Amen. Ako kinia miakeo. Na leo kuhege meige meige makiria. Oka angoraga na korea. Aka soka ni ule igia gai age kote hivya. Kure ni ige muhoya. Yes. Nwe rodoka igua. Nedera igua leo nego igua. Nukwe dili mwere tuwa gado rika. Imu nitala mene ulea leo. Nyara igua. No dara igua. Now. Sabu, yes. So we had rally okay nitera ini. Eh. Ogoni tohoro wa guo. Okona guo ri. Ninathi te tera ra yahani. No no yende stiru. Ogwe handa tondo na ni njega. Omuthe ndona ni njega. Omuthe tikuru. Ningi ri. Ona goni ra ihiti okara ihia biyo ri. No nyende yabate hani. Eke hecho ngogoro. Yes, yes. Yabate kana nyiye. Wabati hani. Yep. Nakienda kana na rogongo we kora leisi ne dai ko ta nyitagira guku muruki uyu ndike ngira we muruki neke ko ta kinyitagira guku urenda atia leisi ne dai hu rau uracira guo thungwa ne ni urona muthuri urauta ku mundu jike atia riu ti ugeria ku expand gu ku andu ine ku expand gu thiu ya bate hadi ku bate kai hadi No diga choke henga si. No ma kon dwa choke henga si. All right. No ma kon atre. Usi wa hito kari. Oh dali na mudu. To metari. Ona mutari wa hio kogwo. Akamenya uyu ri. Oh no de muri. Kogwo number 1. Ya batie guo. Eh dali ri no yaku. Abatie number 1. Na ma na macio de mogweka. Number 1. Ya batie guo. Abatie. Itika kuraiha muno. Dress code nego nyita chora riri chora riri iruine not ithongwaine iru knees and the knee and the knee ikinyeruine lehubira iru urugai karathi ikabata hani ikai dekora wenda yure ateka riri ateka ona ikarete thiri maru no mahubire fantastic that is number 1 Nene na bawan. Na batu. Nene ga yoraderia. Nene tisi tuka iguaga. Adeka. Nero doga igua. Aya. Adeka nero doga igua. Obedience. Ita obedience. Haya. Na badiri. Meinokire. Oka inoka tene. Hani. Demo shiaro. Shia huwa ini. Toimirava demo wajari. Garekia tu fiashara. By demo shia huwa ini takoro nyuba. No remuwa negose jia oremwe. No remuwa negose jia oremwe. Na todo omenyerete za inyanya na nduthuri inuka atriti da mugwaja tobi irawa iza sio tuko na mugwaja sio tuko ya atriti wa biodire na iza rimwe toge tugoka akahora e todo roge tiga tigara ogu tigwa de turago ne kiongo aya wane ye na mugwaja sio tuko aya hindi ora inuka da mugwaja sio tuko ri haria uikarite ri haria uikarite ri shaiyo ra huthira ri nyihia toti Esa yo kawo kobera. Ndaji ya tot emoka reyere. Rega igire. Igire. Ndu grega sio the. Toti kwalera. Na. Toti igire. Toti igire. Haya. Uga gego da gothondeka kimitugo ri ndenda okoro gika atiri ndeka tuthi horo wa ndwara isi ndwara ri tiga gwitua mukura nyungu nego reka ciothe na ndutera ngiria kurenga ndwara ciothe onora kuhikia ri one mundu no hote kuhura nguo no hote guthambia mwana kurenga biyo kana o hanini hutio hanini tondu una mundu ucio kuona no ari no ari thambagia mwana tondu hana ta mwana tari kumwabura kumwabura na ndwara okay ogwo nyihie ta iji Nyiria riri kaguo guo kanini kanini nigete ti mundu ucio ti oke sirie desista wa kanitha ni ogwo nyihie hani nigetha riri ona unge ni ana moko handu dirisha ini we utari hori matiga gukuhengecania na shaitani no ndwara cia shaitani romwe ni kutigiri waneta ko igu te kenda ri hare kenda ri Ara no bukan semesa ikalari. Kwai cari kau asal mana tak kau rawuli. Kau siapa hegesa? Kau hegesa tu. Hegesa. Ni ada dayu apa tu? Tuh itu tuan itu aku. Itu aku mau tu mau tu mau mau kau yang munu. Untuk hari hari aku ini kau. Yes. Wati, he furana re kirite. Irumi? Eote. Irumi hono ke ufio. Abote, abona wano. Furana re amarima. Haya, sawa. Eote. Throw away. Nidame nyita. Iyo no, wethane na manyagwa mune ya rewe. Nidame nyita. Iyo ni na manyagwa. Haya. Kunera kanua gwe. Haya. Kenua. Kwa utuwe hara tuwa kinyo horo ge. Adeka kenua.
kenwa nige kona tigo nigo hoto tikia gona hanini nige kwenda na timono ti complete re nige tadiri ni ndo wase defect gikwenda riri ndo wakihike complete ri gie shugo ireko to ni rap no out ira still ta muthuri ni ndo wakuyumia ri ukoro wakumakia thuri ukoro wakumakia thuri ora dadige kiugo kireko no tiye tere go away god ito taisio muoko don't try this that this at home. Eh, no diga nada ya bueno. Eh, no diga nada ya bueno, todo lo menyerete. Aquí sigo de tan nada, eh. Ok, igual, o ne, da igual ni rora. Ni ne da igual. Garibu, ore, ore, go kue. Ah, ya moke. Nego diga, xa ya guió, o pore pore. Adhuri, o no go tío, tío, stil, que do que gire. Adhuri, o no go tío, mako hike, tío. No, ni do he adhuri, tío. No, ita hete. Ni do hete, ada, son, no, ada, tío. Eh, munene witwa guku ri. Witwa gukeni kawe umwaragiri uri okwenda.